Ũmere metĩkĩre Stacy. Stacy etĩkĩre. Master. Master. Ũrĩa ngũmanyitithania na Stacy. Kĩnyonyo. Tatũhe kĩnyonyo. Akakũingĩria. No rĩu rĩ kamera ĩno ya 90K. No kiuge ũguo twĩ ũhiki. Werĩ. Ndaraigua gĩkũ. Na itekei rĩ na mwanake ta ũyũ onakorwo nĩ kura onakorwo tũkwĩrwo nĩ body shaming rĩ ona no monane na itekei angĩkaruta ngirathi magego rĩ. Wenda kuona itakai angĩthiĩ gũkiss Stacy no ma- no maremererwo magego makwamĩte make. Mũrathiĩ mũno. Kĩrĩmĩ kĩanyu no wega mũririkane. Ũguo nĩguo ngoretwo ngiuga. Video ĩno nĩ sponsored nĩ Odibet, mũtikathiĩ mwanjie kũrehe maũndũ ma sex affairs. Ũgũtara mũirĩtu ũcio we wanakorwo kĩhiko-inĩ. Ha, ya. Niĩ reke ngwĩre kũringana na experience ĩrĩa ngoretwo nayo. Wata ũguo werwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ gathemba. Ndĩ mwarĩ wanyu. Atĩ ũguo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũyũ. Nĩ no ngũrenge. Ĩĩ. Lap is a beautiful Ĩĩ. Lap. It's a, it's, it's a, Lap. Ũguo hena ngũkũ ĩngĩ. Mũtombe tũrĩkie maũndũ ma mataro. Ehe, lap. No monie odi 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 ha Ĩno. kanyonyo-inĩ. Ehe, lap. Rĩu nĩ ingĩtua gũthoma ingĩthoma Igbo. Indo. B O. Indo nĩ indo. Atũrĩga lap. Lap is a beautiful thing. A beautiful thing. Eh. Rĩu ũkona wega Ah, nĩ na atĩa? waithaka twĩna kĩũria thĩinĩ nĩ vest kana nĩ bra? Nĩ mbura. Rĩu watara Stacy atĩa? Eh, Eh. Ũmĩrĩrie kĩhiko. Ũmĩrĩrie. Na nĩ araiga atĩ mwanake nĩ ahie na tangĩũrũra mũno ena tũirĩtu tũingĩ mũno tũrarigithwo. Aca. Ndũkaheo pressure. Mbere ũnorerwo mũthuri. Atĩ Ngai. Hawa watatafuta komiti ingine. Akainũke. Ũnorerwo mũthuri. Akainũke- akainũke sharp. Wone nĩ ũnorerwo mũthuri. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ũrĩ gĩtũgũta na banga na wĩna ũrĩrĩ. Nĩ weterere Ũrerwo ũnorerwo fish ũke boy is ũtũgũ. good. Ũtũgũte. Ĩni. Koguo ĩrĩa nĩ kũnora. Ĩĩ nĩ arĩa nĩ kũnora. Koguo ndũgakorwo atĩ na kĩa ngĩa. Ĩnaguo mũrimũ Eh? kana gũtitũraga Mũrimũ wa kĩ? wa kũgwatanio. Aca. Mũkingo nyitaga nyũmba na ngari. Ĩnaguo mũrimũ na nĩ mwenye mũroretwo igũrũ nĩ Stacy mũkĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ emenyerere mĩrimũ na anake. Ah, nĩ kũmenya mũndũ wĩna mũrimũ ũkamba ũkanyita ũguo ũgathukia. Ũkanyita. Waigua na gũkũ Tũke. mbere nĩ kũritũ gũkĩra haha thutha. Rĩu nĩ kwega. Ũkamenya ũcio ca. Anake nĩ makinyire. Otaguo werwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ũcio nĩ Ah, reke mũrimũ wa tũke sawa. ngari na nyũ- Ah. Anyitaga makari na manyũmba. Mbere ya kũigua mũndũ mũrwaru rĩ we. Ĩ- ĩ, kĩrĩa ĩno super gonorrhea. Ĩyo ĩtakĩrĩ njũru ona mũndũ ũtarĩ akĩrĩ bara. Mũtirĩ. Nĩ mabara. We Niko nĩ wararĩria andũ ũguo, ũcio nĩ Niko arauga ũguo. Mũreciria nĩ niĩ. Oh, ti Niko nĩwe. Ngai. No no amenya nyamũ ĩno ĩtagwo debate nĩ international. Na meciririe metha andũ mena hakiri. Mũndũ mũgima. Ĩ mũndũrũme mũgima. Atuĩka atuĩke ambassador ta ũyũ. Waigua ndeto iria nacio cia kũnorwo rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ influencer ciagire. Ĩ. We ũrona atĩa mĩario yaku wĩ ta mũthuri? Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ. Cokeria haha. Odibet Kwaria maragia ũhoro wa mũbira na tũtiramenya andũ harĩa mekũingĩria mũbira. Goal. Tunagawana. Hao ni waine, wacha tuchukue slice mbili. Ine maisha kwagera andu a Ngai na Ngai ateithie aria matari amonekanire tondu ni tha cia Ngai. Aiteithagia andũ arĩa Gaka gatoto karĩ kamwe. Ni hivyo. Nitakĩrĩte. Hawezi enda Wale na wa hii. chakula gathemba ni urite muno ni ukumiuriri. It's too much. Avamia. Avaliru namo. Chukua hii alafu kata Stacy achukue. Sisi tũnyitĩre hanini tũrĩe. Sisi tunyitire. Kana gũthiĩ kũrĩa ngurogo. Ni matari murimu. Kuta nikupatie. Sisi leta sahani yako nikuweke. Ate ate roza ate ate andũ othe mena supagonoria. Mũndũ Anake ũtarĩ magũrũ. mũndũ ũtarĩ nĩ wa. Kula imwe. Umekula tu kamoja. Ngoja kamoja Kim. Kakũndũra ũru. Eh. Rĩu atĩ rĩu Niĩ ndingĩaga kũrĩa niĩ. No arĩe. Ĩĩ niĩ ndingĩaga kũrĩa. Na inyuĩ mũrekaga TikTok mũgatũrĩha. Ũgũtũraha mũkawa wĩrorere. No Castro nĩ YouTube yaku ĩragũthirwo. Nĩ kũiya nĩkĩo ũtarauga ũkaũherere haha mĩtambo-inĩ tũrute oro rĩu. Wameshika katikati irudishe. Twĩna andũ aingĩ ma andũ makiri na makiri. Apatia shoki hau. Effect. Bill bill bill. Imerudi. Okay. Gĩthome andũ. Nĩkĩo wanda Phyllis Maina. Na mathome marĩtwa maya nĩ mafanza akwa ndũkarumane. No no wĩte atĩ Phyllis Mai. Waithaka Edgar Gema Muraya pamoja. Ũrĩa nĩ amũĩ, kanitha nĩ amũĩ. Ate mafi mafi muskila. Sauti iko chini. Oh. Sasa Jackie umesalimiwa. Poa sana. MC Gitodoero. Ah, MC Gitoero. Oh, poa sana Gitoero. Tombwelo. Kitonyuelo. Gĩtoero arutaga wĩra rĩ tondũ akoragwo live citũ ciothe. Ndarutaga. Akoragwo wĩra. Gakoragwo. Ũyũ nĩ ako na check. Iniũrũ. Nĩ woretwo iniũrũ. Eh. Tũtigĩkwo raipo rĩrutwo ũũ haha ũraipo raipo rĩ aya atumia mena nyamũ nene gũkũ rĩ nĩ marathiĩ rũkarutwo na gũkũ nda Ĩgekĩrwo kũ? rĩgekĩrwo gũkũ rĩu rĩ iniũrũ rĩrĩ rĩ no ũthiĩ acore haha na haha nĩ raipo rĩu twaiguta na iguta wĩkĩrwo gũkũ tondũ rĩ Hakiri. hakiri Kwĩna andũ mangĩingĩra lift nawe maume. Ũke maninĩra rĩera. Kũhutia mere. Oh. Ati huyo boy amekaa na Stacy ni Timo na ni boy ya dem rafiki yangu. We Agikilia nyamaza, hakuna kitu ka. Hebu kuja hapa wewe kwanza Agi. Hata huwezi taka mtoto wa mtu ashine. Ati ati Agikilians. Huyo boy amekaa na Stacy ni Timo. Unaitwa Timo? Huyu ni team. Na ni boy ya dem rafiki yangu. Uongo. Umesikia tunamwita hapo ukaanza kusema. Umesikia mkiniita? Kuja kuja uongee na media. Oh, ni Timo huyu. Ndio Timo. Alafu ule mutiranjira onanie he Stacy mataro makwa. Ndũgĩũke ũheane.